Andu ana nimakuiriire hau kurumirira mutino wa barabara mwena wa Solio barabara-ini nene ya Nyeri guthii Nyahururu. Kuringana na kamanda wa borithi wa sub-county ya Kieni ya Ithũĩro Ahmed Ali, ngari imwe nĩ yeteire mwerekera thutha wa tairi yayo guturika na gucoka kuguthana na ngari ingi iria kwerekeire mwena wa Nyahururu na kuraga ndereba wayo guku andu eri aria megukuitwo niyo makihanyukio thibitari-ini wa Mary Immaculate mwena wa Muiga kurigitwo nguraro njuru cia mutino uyu. Vitali, one passenger died on the spot. Na the other side succeed vehicle from Nyahururu direction. All the passengers plus the driver walikufa hapo kwa scene. Mĩĩrĩ ya naya nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitari-ini wa Nyeri. Kũngena kuo mũthuri na mũtumia ũmwe wa ukuru wa gatagati-ini hamwe na ciana ciao ithatu cia ukuru wa miaka 10, miaka 7 na miaka 2 nimakuiriire kiroko kia umuthi thutha wa ngari iria kumakuite kuguthana na rori ya maguta mwena wa Teru barabara-ini nene ya Mombasa guthii Nairobi. Kuhana ũguo andu ana aria mauma ngari-ini ĩno ni mahonokire gikuo cia rera aria ni mutumia wa keri wa muthuri ucio, andu eri a nyumba na mekanika wa ngari aria macokire kuhanyukio thibitari-ini wa Kinango sub-county kwamũkĩra urigitani. Agikira ndeto ĩno mukonde kamanda wa traffic mwena wa gicua-ini Peter Maina ni ugite mutino uyu uhanikire thaa 11 cia kiroko na mĩĩrĩ ya naya igitwarwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ thibitari-ini wa Kinango. Uhoro ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ andu angĩ ana aria megukuitwo ni nduthi nimakuiriire hau thutha wa kuguthana na rori imwe barabara-ini ya Mumias guthii Sabatia kaunti-ini ya Kakamega guku na andu angĩ ana magikua ũtukũ wa gũkĩa umuthi thutha wa ngari yao muthemba wa saloon kuguthana na rori imwe mwena wa Soisambo hakuhi na Gilgil barabara-ini nene ya Nairobi guthii na Ikuru. Break nikasimama nikaona mwingine anani overtake mimi na mwingine na overtake kutoka pande Nakuru. Sasa mimi nikashuka. Ndio chiko wamepatana wenyewe wamekongana. We have 7 injured people at St. Mary's, one in serious condition. They are looking for ways of transferring the patient to PGH, and it has caused this jam that you have seen. Kamanda wa borithi sub-county-ini iyo ni uritie matereba othe makorwo na wimenyereri munene na kugia na uigĩrĩrĩki riria mari barabara-ini. Whereby when we find vehicles in a queue, you overlap, and especially overlapping the trailers on the wrong side, on the left side. Then when you try to get back, then you find yourself in a fix. Napenda kuambia madrivers wa hiyo barabara wachukue precaution wakati wanaendesha hiyo gari barabarani wakati kama huu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.